akiaria ari ceceni-inĩ ya Thika ya uheani wa motungata ma mũingĩ agĩthũrima wĩyandĩkithia wa atwarithia a nduthi mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Joseph Njoroge nĩ agathĩrĩirie wĩyandĩkithia ũyũ akiuga nĩ ũkũrehe ũthiũ mwerũ wonjoria-inĩ ũyũ kana nĩ mũndũ ũgũrĩte boda boda akanengera ndereba atwarithagie boda boda ĩyo nĩ hagĩrĩire hakorwo hena ũhoro wĩgiĩ boda boda ĩyo kana ĩgiĩ mwene boda boda ĩyo augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũkuo na mũkuani kuona nĩ ũkũhotithia honge cia ũgitĩri kũhĩtana na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhithania ũkuui-inĩ wa nduthi na gũtabania ciĩko cia ũmaramari tũngĩka ũguo rĩ andũ arĩa marakuo nĩ boda boda rĩ nĩ mekũigua maiganĩire na makaigua mamenyereirwo na makaga gũkorwo mena guoya ta chairmans a ward chairmans a sub county chairmans a marima na chairmans a county no tũrabatarĩkana ona ithuĩ gũkorwo tũkĩrora aira mararĩnjĩtwo na sekta ya boda rĩ kana nĩ ma nĩ andũ a boda boda gũtigakorwo kana kwĩna andũ angĩ maroka o aganu makarĩnjĩta na ithuĩ na hingo ĩrĩa waganu ũgekĩka gwa atuĩka no andũ a boda boda nao atwarithia a nduthi nĩ marakaĩra thirikari yethe njĩra cia gũtabania wandĩkithia ũyũ na ihenya makiuga ceceni-inĩ nyingĩ cia wĩyandĩkithia nĩ kũrakorwo na mũhatĩkano andũ arĩa mararuta wĩra nĩ anini na tũra expect thĩinĩ wa idadi itũ ya boda boda gũkũ Kĩambu twĩ nduthi 74 koguo ũngĩka ithabu rĩu makĩrĩnjĩcita mũndũ ũmwe na ndagĩka ithano nĩ gũtĩkio na mĩeri ĩtatũ ĩna nĩ tũkũgeria mũno gũteithĩrĩria na kũgĩa na mobile station onakorwo nĩ handũ ta Kĩambu nĩguo tũhote kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa wĩ haha rũhonge rwa ũkuui wa nduthi nĩ rũnyitaga itemi rĩnene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri kuona akenya mirioni 2 mathũkũmaga rũhonge-inĩ rũrũ ngĩribotera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Mũigana